rũĩ nĩ rũbatithanagirio niguo rũĩ maĩ nĩ mega marĩ muoyo koguo maĩ me muoyo no rĩu haha wakora maĩ na no rũĩ-inĩ no hena rũrenda na nĩ rũrenda rwa ciũra nĩ kuga wĩ mwĩkĩre mbathia nĩ tuge nĩwe mũthuri na no wohwo ũndũ ũngĩaga nginya wĩra no wohwo ũndũ gũtũra na mĩrimũ koguo mĩohere nĩ ya mĩhĩrĩga mĩingĩ koguo no wohwo nginya gĩikaro gĩaku indo ciaku koguo ũngĩona ũkĩohwo kana wone mbũmbũĩ ĩkĩoha kĩndũ already nĩ ndũmĩrĩri ya kwĩohora ĩrendekana thĩinĩ waku. Nĩndakũgeithia mwĩroreri wakwa wĩ mwega. Karibu sana gũkũ gwitũ. Njĩtagwo Simon K na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ haha courtesy of Tayari Lands and Housing na ndĩ mwena wa Matu handũ twĩtaga Kabati. Kabati ngwĩraga nĩ kũrĩ Kabati ya Mũrang'a na nĩ kũrĩ ĩno ya Matu. Kũndũ twendetie broti mũno na taũni ĩkũrĩte na rĩti nene mũno. Haha Kabati taũni by the way. Thaa ici ũngĩthiĩ ũrie broti iria wendagĩrio ngiri 300 hĩndĩ ĩrĩa tuokaga gũkũ thaa ici cirendio milioni 3 na mbeca. Ũguo ngwĩraga kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwega gwa kũigithia nakuo tondũ nĩ kũndũ kũrakũra na rĩti nene mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna project ndakũrehera tũramĩta Kabati View tondũ wĩ mũgũnda-inĩ nĩ ũrona Kabati. Neno nĩ phase 3. Broti ici ndirakwenderia ciringi 150 na wagũra cash na nĩ tũrakwenderia na installment. Wagũra na installment nĩ 170. Ũkaigĩrĩra 50 balance ũkarĩha na mĩeri 6. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ na barabara. Nĩ njũĩ nĩ ũrona ona ndũgamĩte barabara-inĩ ĩyo nĩ nduthi ya hĩtũka. Thitima nĩ ici nĩ ũkuona nĩ producer. Kũndũ gũkũ nĩ gwakĩtwo piũ. Ndĩrona mĩciĩ ĩthiũrũrũkĩirie mũgũnda-inĩ ũyũ kwĩna mĩciĩ mĩingĩ na nĩ hakuhĩ na taũni no kilomita 1 kuma taũni-inĩ ya Kabati. Wĩhĩke mũno gũkũ nĩ kũrĩa tũtangathaga broti na mũthenya ũmwe thutha wa thikũ 2 ũgakora nĩ ciathira. So wĩ karibu sana. For more information hũra namba ĩno ya thimũ 0715 99 9909 0715 99 9909. Ũngĩenda gũthiĩ site gũka site visit hũra namba ĩyo ya thimũ. Ũngĩenda gũka ofici cia kũrĩa Thika building twĩtaga Mco Plaza building 3rd floor room 302. Mko karibu sana hapa kwa Tayari. Asanteni sana. Yes, nĩ twakĩmũnyita ũgeni haha twĩna Apostle Manoa na ngwĩraga ndungata ĩno ya Ngai yumaga all the way from Nyeri agoka gũkũ nĩgetha akorwo agĩtũhe kiugo na agĩtũmĩrĩria. So karibu sana Apostle. Ona wewe karibu sana ndakũnyita ũgeni. Mũno. Asante. Ndĩkũria mũno. Twathiĩte ndikuo nĩ ndacoka. Ngai mwega. Hebu tuviorajĩria Saimo reke nguire. Ũtũrehagĩre ndungata ta Apostle Manoa. Rũraya na nĩnjũĩ nĩ akũnyona. Nĩ Ngai. Ndĩramenya nĩ ũthikagĩrĩrio mũno. Thank you. Wewe karibu sana. Asante sana. Nĩguo. Thengiũ mũno nĩ ndakena nĩ gũcoka gĩikaro gĩkĩ. Nĩguo. Na ngagĩkora ndũmĩrĩri ya Ngai no njega tondũ ũhoro ũrĩa twaragia ti wa mwĩrĩ na thakame nĩguo nĩ ũhoro mũkuire no gaitĩrwo thakame nĩguo koguo nĩ ũhoro ũrĩ muoyo na nĩ ũhoro wa gũtũũra nĩguo na nĩkĩo thĩinĩ waguo nĩ kũrĩ ithima cia muoyo na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro ũyũ mwega na ngoga yaguo no nginya ĩgĩe maciaro maumanĩte na kwĩrira maciaro mena umithio wĩna ũhotani. Koguo ihinda rĩngĩ rĩega andũ a Ngai o harĩa ũngĩkorwo rĩ nĩ tondũ wega wa Ngai nĩ ũtũigaine o mũndũ. Arata Mwathani nĩ wega gũkoragwo mũndũ agĩkũrana mahinda marĩ mothe tondũ nĩ kũrĩ maũru na mogwati makoragwo matutungĩirie kũndũ guothe na maũru gũtirĩ handũ matangĩgũkora ta rĩu no ũkorwo na wĩthiĩte nginya na kwĩhinga no ũthiĩ kũu ũrehingĩra ũkore nĩkuo wetereirwo nĩ ũgwati na nĩkĩo wanathoma magathĩti ona ma TV ũkona mũndũ agereirwo ngero thĩinĩ wa kũndũ kũu kũrehingwo tondũ we nĩwe wendekanaga kĩũngai koguo ti kũrĩa na nĩkĩo nĩ ũgũkora ona ũrĩ nyũmba-inĩ ya Ngai no ũgũkora ũrĩ na ũgwati tondũ ũgwati
gutire handu utangi gukora na wanona nginya nyumba jake nene thaka ugakora ikimomokera andu kuu thiinie koguo andu acio magakorwo ni muthiro mari o kuu nyumba ya Ngai andu acio magathira no Ngai agatigwo ari o Ngai koguo ni kwendekanaga we mwene tondu muthiro ucio ndungimenya wa gukorerera withiine wa nyumba ya Ngai na gikiro kiriko ndungimenya kuguo guthiite kirima wathie wakora uru ati ni kura nyitirwo kia hinya ni kuo ringi wathie waiyirwo ni kuo mutimia waku athie ona mundu ungi ukumubatara okou kana muthuri waku okure hingiro-ine okou akora muiritu waku no kuagererwo ngero cia kuhirwo mahu na no kou uhoro-ini ucio wa kou kirima koguo ni kwendekanaga thiini waku we mwene uhoro-ini waku na Ngai niguo umataga koguo ni wega wikuranaga mahinda mari mothe o kuri uri tondu aria winao aria makurigiceirie na aria winao ti kuga ni wagiriru mutheri uriho na nikio thiini wa koherethu nio igaga ate nginya na kou kuri na andu athingu waganu no ukoragwo kuo koguo we mwene niwe wendagwo wihuge tondu mogwati gutiri handu matatutungeirie koguo murata wakwa ni wega kwihokaga mwathani mahinda mari mothe na matuko-ini maya ni urona kuri o maundu marakora o mundu na magakora ringi thiini wa giikaro ugakora ri we mwina muru wa nyukwa no ri ungi mugathiririo kiundu taru no mwathiririo mundu wa jomwe mundu wa joyo ringi no akorwo ari na muru wa nyukwa uria munini magitigana uri ungi nake mukuru o mundu wa joyo agoka ningi agathiririo we ona uri ungi nake wi gitagati-ini ugakorwo no wathiririo na makiria ma mothe no ukore nginya mayua kazini magiathiririo o mundu wa joyo koguo hagakorwo hena roho wa gutuma andu acio magie njira ya muthiururuko ati ona mundu wa jocio angikorwo we murwaru taru murimu wa HIV mundu ucio angimurwaria inyuothe na maundu maya ni mokaga na ikiro nyingi tondu maundu-ini maya ni ugukora mundu maundu-ini mau ahana tari mutumumu na mundu na angikorwo hihi ona muthomu kana na ugi ugekora undu-ini ucio thiini waguo ugicoka kuhinguka maitho already ni ugerekete ngero kana ni wikite ciiko cie thahu koguo ni kuri maundu andu mendaga kana mundu we mwene ukamarora wega na ritho rina Ngai koguo arata mwathani ni wega wikaga maundu maria magiriire hindi ciothe na ndari oguo ni tondu ihinda riri turi ni riega to ni rio ritu na hindi yo maundu mau marekika we no wage gwiciria niki giatuma tuthirire kana tukorwo kiariki-ini kimwe ni tondu kwi mahinya na maroho mahuthikaga tondu gutire hindi andu a nyumba imwe kana muhiriga umwe mangikorwo magithirira kiundu-ini kimwe na nikio matuko-ini maya ni ugukora ugi wa kunyita nginya arume ni wuingihite tene urari o ugi muhuthu na ugi ucio muhuthu ringi mundu rume ni ahotaga kwiaura na keruta no huthu no ihinda riri ungiingira gikerenge-ini kiu waingira giterenge-ini kiu umenye waingira ugwati-ini wa muturire na ni kuga wega ona ungikorwo wina family umenye ha ni hakugia githigithanio na ni githigithanio kiritu tondu ni ugukora mundu murume ndaramenya gikiro kiria araikirio mitego ni mundu wanja tondu ni agwikirwo mutego ringi wa kihiuko kana ona ringi ni agwikirwo mutego
wakiana koguo mundu uyu eguthie kore tondu andu aingi moe o tumaundu tuhuthu turi arume manyitagwo natuo no ni guthie kore mundu wanja uhigireire na atimia mohige muno na thuri ni tondu ungeikio na igongona riri ria mathugumo tariu mathugumo ni kindu waste koguo ni kuga wega ungenyitwo ni mundu wanja ahuthirite mathugumo no igwe hitari undu o uguo no ni ugwati angihuthira mathugumo thiini wa nguo-ini ciaku kumeka atia tariu no mathugumo make nguo-ini ciaku akihura atukanie twanyitanira no mathugumo ti andu othe methambaga na shawa no mekirwo mai-ini ma gwithamba ndagugikuheo nywe no ni ekuhuthira njira aramenya ati ni ukurita na ni ugucario muno kurutwo kuu na kio kuremete tiga Ngai okire akuhe ihonokero na arume aingi thiini wa igongona riri ri uhoro wa kindu gikuite o mathugumo ni waste ni kuga waikirio roho wa kuninwo waikirio roho wa gukorwo we nduriho kimeciria koguo wi munyite migwate na arume aingi mundu ni ageragia ringi gwiciria ringi ni atia gwathire agakoraga ndarona utheri ona mutimia wake na ciana ona mageria nginya arata magakora mundu uyu ni kuri hindi arathia akahana ta meciria macoka no ni kuri hindi arathia akanyitika biu koguo mundu uyu agakora ni aremire na ni aremeire kuria na mundu uyu andu aria aingi kana tuge kirindi kiria kiingi gikirutagirwo maundu maya no mundu wina kindu giake tondu utakiri kindu gutikiri mundu ungi gutindirira koguo mundu wina kindu giake no nagio urito koguo andu a mwathani maundu to ni maingi marikuo na matiguthira ni kuongerereka ni twagiriire ona ithue mundu we mundurume akehugaga ndukae kuingira ugwati-ini wa kunina giikaro ugwati-ini wa gutuma urari mundu wa bata utuike mundu o uguo muku kana mundu o uguo wa tuhu kana kimene thiini wa uhoro ucio wa iundu icio ikoretwo iri kuo mahinda-ini maya turi na thiini wa matuko maya tondu wega kwaragia ugi tondu kuhunjia ni wega gutuma mundu ekurane no ne mbere tondu ona mundu kiri na mundu wina maundu mau no agiriire akihoerwo kanitha-ini na akihoerwo uria kwagiriire nigetha hinya ucio wa uhoti ucio ukimwauke na nigetha wagiriru ukigie giikaro andu a mwathani maundu ni maingi makoraga andu na mundu we muhunjia ona no Ngai umuteithagia tondu kuri moritu mokaga haha ukera Ngai undu nigetha akuhe riumirira na ugi wondu uria ukuhanika kana wagiriire ndari uguo ni tondu ni kuri mundu ukaga na ni aingi muno akanjira muhunjia haha nie ndina ng'ombe na mburi na nguku na ni indo ciake iria ikimuteithagia muturire-ini koguo niguo wira wake mundu ucio agakorwo ni erutaniirie muno na kio na nigetha akihote gugitherema na muturire ukirugame no mundu uyu ugakora murata wa mwathani ng'ombe ici ciake ni arageria gukama ona iri cia ngiredi no ng'ombe ici wakoraga ni ciagiteiria no mundu uyu ona mituira nyamu ino igathie kahana tari ndume ona ikagia maguta ne kagirira ne kanora koguo nyamu ino ikagia riri no arata mwathani mundu uyu ni undu wa kunoga niyo agakimiendia tondu gukiruta wira wa mana amiendia kuria yathie ng'ombe yo igathie ikauma iria ne kauma iria wega biu na mumiguri akamikenera na muguri
akona maundu mega mbere niguo mundu uyu agakorwo ena indo ta nguku mburi no indo icio ciothe gutire kindu ona kimwe kiri no teithio hari we niguo koguo agakorwo hana ngombo niguo ngombo ya indo ici no kombo uyu ukamunyita no kamunyita wega na rata mwathani maundu maya to ne maingi muno thiini wa micii itu magukorwo ni wambiririo undu mwega no undu uyu ugathio ugathata niguo undu uyu ugathio kaga hinya haha niho njiraga andu aingi niguo undu wothe ukiambiriria tiga kwambagiriria o uguo tari gitiro niguo itikira ako ni kanitha-ini kuria uthomaga uthie ako ni indo icio wagura niguo ndugacioe o uguo thie uhoerwo na indo icio ihoerwo na gukirutwo igongona ria indo icio uria kwagiriire tondu undu wothe ni wendaga thogora no riu ni kuri kirindi kiingi kia matuko maya gitendaga thogora wondu na hau kwaga thogora niho ukoraga andu aingi makimomoka na nikio ukuona mawira maingi ma andu mawira ma bata ringi mundu ena biacara njega muno na biacara eno igakorwo ina riri na ni biacara yamenyekana ona ni biacara yetikirika no mundu uyu thutha wa ihinda ritari inene ona thiete kunene ukona ni ahueria na mundu ucio akoneka haha mundu uyu ni atoria no ugacoka ugakora mururumo uria mundu ucio kanaguo ni mururumo wa muthiro kuri kiambiriria giake koguo mundu uyu agakora undu uria ari naguo kiambiriria wi munini ni wathirira hamwe no undu uyu uragite riri na maundu maya mekikaga muno ni tondu andu aingi makianjia undu o wothe niguo ona wi muhuthu ona wi munene niguo ni meheragia hinya ucio wa Ngai koguo mundu akaira kana akona no undu wa kawaida niguo na nikio nuonaga ngiyona kanitha tukiambiriria kana ikiambiririo niguo ni wonaga mundu ona ucio muhunjia ni ahoyagirwo nigetha agie gitina gitina kina hinya niguo gitina gigutura ona gitina nakio gikagia maciaro koguo undu wothe ni wendaga kurongorerio kana gutwarwo hinya-ini wa Ngai no hoti-ini wa Ngai na maundu mauri nye ni njaragiria ngoiga to uguo tu wagiriire kuria ukoragwo kanitha maundu-ini mau kungihotekeka ni wagiriire ukorwo maundu mau magikikira ku koguo arata mwathani ni wega kwihokaga Ngai mahinda-ini mothe na undu-ini o wothe na uhoro-ini ucio ri ni wega kugia ugi tariu uhoro ucio ngugwetete hau mbere wa thuri uhoro ucio tondu ni muingi muno matuko maya na muthuri urangorete o haria Nyeri tukahoya hamwe muthuri uyu athiete akobana no mundu uri omba ni mundu wanja mutimia wene na ni mutimia wina riri muthaka niguo kirorerwa nyarari niguo riu mundu rume uyu ni undu wa gukigucio tondu na maroho moru meguka niguo gutire njira matangi kugucia nayo koguo ona ungikorwo uhana atia ungiaga Ngai mukinyaniru niguo ni ukuiwo na no urihotwo ni mbara niguo riu muthuri uyu arata mwathani akiumbana niguo mutimia uri ombire nake ni aya mathondekagwo koguo hahe ugwati ni arume ao to gukire arume makionaga ni kuri ugwati wi mbere athondekwo guthondekwo gwake ti kuria wiguaga ati andu ni makorirwo ngarumu ni mekiri atia aca ni kuri ku uyu ni guthondekwo kiundu kingi kiuru kia mwiri tondu uyu ni kurwario ciega ciake ikaimba ciega iria igiri koguo mundu uyu akaimba kuimba kuria gwako kwina ruo kwa uriu kwa muiritu kwa mundu rume mundu rume akoma nake aimbe akaimba
ure wonaga mundu ina muthiori aimbaga na agaturwo koguo mundurume uyu akona thina na mundurume uyu agakowe na ruo ati utuko na muthenya araigwa no kuhia arahia ni gwatio koguo mundu nginya guthuguma nginya ki no ugwati ni uritu Leu maundu ta maya no mendaga ugi to no uthie kurugirira ukore undu ucio na ni wathuka muno kana ni warituha muno nikio ni kwendagwo maundu mangi magekwo na ugi wa Ngai uri uri mandiko-ini na nikio Jesu nuonete kuri handu augite ndoro iringio koguo ni kwendagwo mutaratara wa Ngai umanite na roho wa Ngai nigetha undu tocio uhote kwehera tondu ni undu uruteirwo igongona iritu na we mwene niwe uthiete ukagarara watho koguo wagarara watho ugekora urito-ini uria koguo haha to uguo no nginya hakorwo hena ugi wa Ngai tondu niwe wingirite ugetwara na muthuri ucio tugakihoya nake muhoere wa Ngai uria mwagiriru Ngai akamuiguira tha ciiga ici ciake igatuika cia kuimbuka o kahora to maundu maya matigikikaga o rimwe asa ni kuri njira iria Ngai ageragia mundu nigetha mundu ucio ona ihinda ringi ndakanakorwo akiingira thiini wa undu wothe utari wa kihoto koguo arata mwathani ni wega ithue mundu wothe wigua kiugo kia Ngai no kiendete ona uri utahonokete ugithikagiriria ni wega kwimenyagirira maundu-ini ni tondu maundu maya matigikoraga miti kana nyamu ni ithu andu na no kiono rathio wothe no nginyo hingio ni mundu koguo arata mwathani mawiko ma Ngai gutiri hindi magathira na wega wa Ngai gutiri hindi ukanyihanyiha na gutiri hindi uhoro wa Ngai ugatuika ni wagariri koguo mundu niwe wagaga riri no kiugo kia Ngai gituraga kina riri na nikio kuma o aria mari atene nginya umuthi kiugo kiu ni wonaga giticenjagia ni hinya kigiaga na wagiriru ona wathi mweru koguo arata mwathani kwihoka Ngai gutikoragwo hathara na mundu wothe mwihoki Ngai ena ma ati uhoro uria etikitie ni uri uhotani na thiini wa uhoro cio to ni wega kurutaga wira ni wega tondu wira ni urehaga uhotani hari mundu wothe na nikio njugaga mundu wothe uhunjagia ni oi ni kuri hinya wa Ngai mundu wothe witikitie no tathanganagia ni oi hinya wa Ngai uikaraga ugitawaraga mahinda na mahinda me mothe ndari uguo ni tondu giikaro giki ni ndutaga wira muingi na ndi urutaga ni tondu niguo Ngai ekaga ni muiretu akahika na kuhika ni kwega no ahika o kuria thia hika ndaya kinya mieri 3 ina igaitika koguo ungiona ndani yaitika wi mutimia kana wi muiretu kurio hikite umenye kuru ni ugukorwo wina bara ndito na bara yo ni gugukirira tondu ni ugukiariririo maundu maingi maria matariho na mangi marito koguo ukwaririrwo ni andu a muci ucio kuma uria munini nginya munene koguo ngiko mundu rumerigi ni muhuthu mundu wa Joshua ni egukiingatwo no horo cio ni ugikinya hau na to gukireo andu anja mendete kuhika agakihika kungi na kuo nda igathie kanyita igaitika na ti mwaka umwe kana iri koguo ni mundu uraikara nginya kuo handa no urito no haria yoherwo igathie igaitika koguo mundu uyu kana mundu wa njoyu agakorwo ena ruo rwa ngoro na ironda nyingi na meciria maingi no nake Ngai ni mwega to ni aheaga mundu riumiriro ria Ngai ni ria bata ona gukira fedha na dhahabu tondu icio ni cia guku thi ona korwo no nginya ikibatarikane arata mwathani muiretu uyu tonu agitirwo muiretu ona akorwo
ciana gĩitĩka tondũ ndakĩrĩ ongithia arata mwathani mũirĩtu ũcio o gũkũ hunjagia gũkũ wa Simon K niguo o gũkũ akanyona akĩhũrĩra thimũ tũkahoya niguo tukonana tukahoya okay nake Ngai tondũ ndateanagĩra maũthĩ niguo na Ngai nĩ arĩ ihinda rĩake mũirĩtu ũcio hinya ũcio wa nda yake wakwaga kũnyita mwana ĩkarĩkia Ngai agatũma ndeo ĩgĩe hinya no hoti wa kũrĩkia na mwana Ngai agatũma mwana arĩre na mwana akagĩa muoyo na akagĩa ũhoti wa gũtũra koguo kwĩhoka Ngai harĩ mũndũ o wothe ndũkanone ta hatarĩ hinya hinya wa Ngai we mwene nĩwe ũhũthagia na ũkehĩka kana ũkona ta ihinda rĩikarire kana ihinda ta rĩthirire ti rĩthiru rĩrĩho Ngai arĩ hau hakuhĩ na nĩ wetagĩrĩra na nĩ wendete na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio arata mwathani mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩkorwo ũrĩ hau wone nĩ warota na nĩ njugaga iroto nĩ mĩhĩrĩga mĩingĩ mũndũ no arote nĩ ũndũ wa kũhũna koguo kũrĩ iroto cia kũhũna no urote rĩngĩ ũgĩkĩte andũ ũru no ũgĩkorwo ũrĩ andũ arĩa marĩ ngoro njũru koguo nĩ kũrĩ iroto o ũguo itarĩ kĩene no nĩ kũrĩ iroto irĩ ndũmĩrĩri na nĩ njugaga kaingĩ ũngĩrota kĩroto rĩa mbere rĩa kerĩ rĩa gatatũ ũmenye he ndũmĩrĩri ũrarĩrio nĩ Ngai koguo mũrata wa mwathani ũhoro wa kũrota rĩu we nĩwe ũngĩthima ũmenye nĩ iroto cia mĩhĩrĩga ĩrĩkũ ũkoragwo ũkĩrota no ũngĩrota wone ũkĩrota wone kĩroto-inĩ wone no nĩ mbũmbũĩ na wone no kuoha ĩroha mbũmbũĩ yohaga kĩndũ ĩrĩe tondũ nĩ kĩo irio ciayo koguo ũngĩona ũkĩohwo kĩroto-inĩ na wone no nĩ mbũmbũĩ ĩroha nĩ kuga wega hena roho wa gũkuoha maũndũ-inĩ maku na ũronio nĩ Ngai nĩgetha thĩinĩ wa hinya ũcio ũrakuoha ũhote kũhoya Ngai nĩgetha ũhoti ũcio to hena ũhoti wĩho ũrakuoha Ngai ahote gũkuohora nĩgetha ũndũ wothe ũrohetwo thĩinĩ waguo tondũ no wohwo ũndũ ũngĩaga mũtimia no wohwo ũndũ ũngĩaga nginya mwanake nĩ tuge nĩwe mũthuri na no wohwo ũndũ ũngĩaga nginya wĩra no wohwo ũndũ gũtũra na mĩrimũ koguo mĩohere nĩ ya mĩhĩrĩga mĩingĩ koguo no wohwo nginya gĩikaro gĩaku ũthũkũmi waku no wohwo nginya mĩgũnda-inĩ yaku indo ciaku koguo ũngĩona ũkĩohwo kana wone mbũmbũĩ ĩkĩoha kĩndũ already nĩ ndũmĩrĩri ya kwĩohora ĩrendekana thĩinĩ waku oho mũrata wa mwathani ũngĩrota wone rũrenda rwa ciũra wona ciũra rwa ngirini wone nĩ rũĩ-inĩ rũĩ rwĩ maĩ matheru rũĩ nĩ rwa gwĩthamba nĩ rwa gũtaha maĩ rũĩ nĩ rũbatithanagĩrio rũĩ maĩ nĩ mega marĩ muoyo koguo maĩ me muoyo no rĩu haha wakora maĩ na no rũĩ-inĩ no hena rũrenda na nĩ rũrenda rwa ciũra nĩ kuga wĩ mwĩkĩre mbathia nĩ mbathia ya wagĩrĩru koguo mbathia ya wagĩrĩru nĩyo ũhumbĩtwo nayo koguo nĩkĩo nĩ wonaga mũndũ no akorwo nginya kũndũ wĩra-inĩ no wĩra-inĩ ũyũ ndangĩona kĩndũ ta promotion tondũ mũndũ ũyũ nĩ ekĩrĩirwo mbathia mũndũ ũyũ no wone rĩngĩ nĩ mwana waku nĩ mũgĩ cukuru no nĩ gũkinyaga handũ o rĩrĩa athiĩ gwĩka kĩgeranio ũkarigwo nĩ atĩa kũrathire tondũ mũndũ ũyũ ona cukuru nĩ oĩkaine mwana ũyũ cukuru nĩ oĩkaine nĩ arutani na ciana iria ingĩ ona nĩ ahetwo gĩtĩo nĩ ũndũ wa ũgĩ no ũgakora mwana ũyũ harĩ hinya woka watũma ũgĩ ũrĩa wake ũtebebe koguo mũndũ ũrĩa ũkona nĩ acoka thĩ nĩ mbathia koguo
haria andu acio marotaga uhoro wa ciura na makona hena rurenda ikoragwo ari uhoro wa kuga he bathia na indo icio nyingi wonaga ihuthikaga iroto-ini ungithoma horo wa Firauni muno ni ucikoraga ho ni ukoraga ciama iria ciaringagwo ni Musa na Firauni we mwene na andu ake indo icio muno ungithie ni ugucikora koguo ni uguthie ukore uhoro wa ciura uhoro wa maundu mangi maingi matitaririka thaa ici koguo ungikora undu tocio umenye he bathia ya uhoro ucio oho murata wa Mwathani ungirota wone thiini wa gwaku mucii ukona o mundu uria woka oka ena thayu kona niguo kamugeni no kana thayu ukona niguo kamugeni ungi ka ni mwana ka ni mundu mugima oka na thayu nikuga wega he roho wa thayu urendekana thiini wa giikaro kiu na hindi uretirio thayu nikuga ni uritwo ni thayu koguo no ukorwo muthigithanite ringi na mutimia kana ciana kana wira-ini kana ona kanitha-ini kana ona kuria ugikoragwo o muthenya koguo ni roho wa thayu ukoragwo ugitirio koguo andu aria moragia kiroto kiu kiugaga atia ni kiugaga uguo oho ungiona ringi gwaku ugicererwo ni andu aya ukona ringi mundu ni oka na burungo na ndukiri muhunjia ringi niguo ka mundu ukona ni oka na kina ni kuga he kirathimo Ngai arakuhingurira na ni kirathimo kinene na ni kirathimo gikumana na miena yothe koguo ungiona ugitegerwo matega mau mundu endaga kuhoya ekiroto-ini nigetha hinya ucio wa kirathimo kiu ukorwo ukigwatira koguo arata Mwathani iroto to ni nyingi muno na gutie mundu takirotaga ono korwo ti andu othe magiciitikagia na no wega tondu mundu no akiri witikio na no wega gugiikara na njira iria mundu arakiona nungiriru arata Mwathani uhoro wa iroto ni muingi na uhoro wa kurota ni wagiriire ungiroto na kiroto gikinini kana gikinene ugakihoera Ngai nigetha utauku wakio ukonekana to tariu ni andu aingi muno matura marotaga uhoro wa nyoka andu acio ringi mundu akamaka muno agatura na guoya na thina wa meciria nyoka no urote nayo ari undu mwega kana ari undu muru to nyoka ni ri ugi koguo no korwo kirwo nduri na ugi na ni urendekana ugie ugi no ringi ugakorwo ni kumakora maka na no ukorwo hakiri no hinga kana ugwati to ni kindu poison koguo o kiroto ni kiri utauku wakio kuringana na uria ukirotete na iroto ni nyingi to no kuri andu marotaga akona ararianira na andu aria makuite no ngiroto ukio no kirianira na andu makuite ni kuga ni gutoma ni muthiro ni guthiro rathira undu-ini wothe uri thiini waguo ni ukuhuka ono ngikona ukuhunjia no ne nginya kanitha igithira ono ngikorwo ni magetha wi namo no wone gukite kihuhukanio ku mugunda kiundu toi kuria kioima yuke kihofanirie indo icio ciaku no wone ringi ni mwaki woka wira-ini waku munene na nduri insurance kana undu ungi ugathirira hau koguo ungirota kana andu amarotaga na andu makuite makirianira ni kuga ni roho wa gukunina ni roho wa gukunyamaria ni roho wa gugucokia na thutha koguo wageire kuoya ikinya uhoe Ngai aguteithure thiini wa uhoti ucio na hindi yo ronio ukoragwo uri uhoti munene muno wa gukunyamaria na gukunina koguo andu a Ngai uhoro wa iroto to ni muingi tutiko kiria hau ni tondu iroto
ikire ho na itigithiraga na no ikoroto na igutura irotagwo koguo andu a mwathani o kiroto ni kiri utauku na nikio tucionaga thini wa maandiko tukona Yusufu tukona Bimereku andu acio the uhoro wao koguo arata mwathani onasa andu metagwo Saulu koguo arata mwathani uhoro wa iroto naguo tukukinyia hau na Ngai ni ekumurathima muthenya umuthi tuguthoma ibuku ria Esteri 2 tuthome verse 2 5 na 7 Esteri 2 5 na 7 thome na Githweli okay verse 5 irauga atiriri basi palikuwa na Myahudi mmoja huko Shushani ngomeni jina lake Mordekai okay bin Yairi bin Shemei bin Kishi Githweli nakio wa kabila ya Baniamini ambaye kwamba amechukuliwa mateka kutoka Yerusalemu okay miongoni mwa wafungwa waliochukuliwa pamoja na Yekonia mfalme wa Yuda ambaye Nebukadreza mfalme wa Babeli alimchukua naye alikuwa amemlemea Hadasa yani Esther binti wa mjomba wake kwa kuwa hana baba wala mama naye msichana huyu alikuwa wa umbo mzuri na uso mwema nao walipokufa baba yake na mama yake yule Mordekai alimtoa kuwa binti yake yeye. Asante sana thegio muno shugo icio andu a Ngai ti ng'eni ni tondu uhoro uyu ukiri muhunjia kundu guothe no ni ati uhoro ucio ri ona uri wa tene ni uhoro wina muoyo uhoro ucio ni turaigua ni uhoro wa gutaho very true muthamaki ucio wetagwo Yekonia ucio wagithire gutuo ngombo kuria Babylon ni Nebukadnezaru uhoro ucio tiguo ndirenda tuigue muno ndirenda tuone Ngai ni ahuthagira undu muhuthu na agatuma undu ucio ugie riri tondu mundu ria ndirenda tuigue uhoro wake ndaika nini ni Esteri tondu ni waigua ni mundu tari na ithe na nyina koguo mundu ucio onari andu-ini no kuoneka ndarikitie tondu no ngithie mucii wa ciana cia ndigwa kana ngoriai he roho ukunyitaga ungigathie ona mucii wa timia akuru na thuri akuru he roho wi kou koguo he meciria maria makunyitaga na ungithie mucii wi ciana icio cia ndigwa na ngoriai he hinya uria kana roho uria utawaraga no wiguaga ringi ni waigua tha kana ringi ni wona andu aya ni atiganirie kana ringi ni andu atuhu kurigana na mwiciririe wa mundu na uhoro wa Esteri ni ati thiini wa uhuthu ucio wake mwana wa ngoriai to ni wa ngoriai mundu uyu wa munyitire wa bata uyu gwitwo Mordekai o Esteri mama we twanyitana ni kuga wega mundu gwitwo Esteri one umuhuthu atari kiene Ngai ni ahuthagira kindu kiu kihuthu na andu aingi ringi mundu anehuthia undu-ini uria wothe ekaga ukona ni undu tari kiene no undu wothe wikaga ungi uhokera Ngai Ngai ni okaga agatuma undu ucio ugie riri Mordekai thiini wa bururi ucio wa Israeli ndangionekire ari wa bata ona thiini wa bururi ucio wa Babyloni ndangionekire ari wa bata no Ngai niwe wa mutugiririe nake ni undu wa kunyiha gwake na gwathika Ngai agituma wagiriru wake utuike wa gutuika mutimia wa muthamaki thiini wa bururi wene ona we murata wakwa thiini wa hau uri ona he hahuthu ona hau andikitwo ona hau ukoragwo Ngai ariho ungitikira gutorana na nginyo cia Ngai uguthie kunene
uthie kunene maitho maingi maria manakuona na aria makui niguo makagaga gwitikia niwe ona makoranagia niguo ona makaragia ndeto ciaku ona ringi mahuage mata niguo ona angi magaciaragia ringi akoni aria manyuaga mekirabu akoni kanitha-ini andu magaciaria akoni ngwataniro-ini kundu mawira-ini andu makagaga gwitikia makarigagwo ni atia gwathire ni hinya wa Ngai wahuthikire hinya wa Ngai no wahuthikire he mundu muhuthu wetagwo Esteri nawe uhuthu waku Ngai ni ekuhuthira wetikira guthie na njira ciake Esteri ari mundu muhuthu ta ciana icio koraga kuria micini mwana urona ndangikorwo na kioneki rucio gia gugakorwo mundu uroneka wina riri to micini ya ciana icio ungithie nigukora ringi kuri mwana nginya kionje fulani nigukora ringi kuri wina mutwe munene nigukora ringi ena wonje wa maguru wonje wa meciria wonje wa mihiriga mingi no Ngai ni ahuthagira wonje o wothe na mundu wonje-ini ucio Ngai akonekana riu kuri andu makoragwo mena jikashitagwo jeans cia albino no ni uguthio kore mundu ucio Ngai ni amwambararitie akorwo ringi ni jaji ringi mundu ucio ni mundu munene no mundu ucio ri agicirio na maitho ma mundu na mwiciririe ndaroneka tangithie kunene koguo ni aguterwo mauthi murato wa mwathani muturire-ini to Ngai ndateanagira mauthi ni ugukinya hau wendaga wehoka Ngai wega no teguthangania koguo murata wakwa ndukanoge ikaro Ngai-ini undu-ini rio wothe wanahoera matuko maingi kana manyinyi Ngai eho neno hoti na ni agugwikira koguo murata wakwa wirute kwihoka Ngai na guikara njira-ini ciake uhotani uri wonaga mahinda mari mothe na Ngai arathime ciugo ciake amen. Asanti sana Apostle Manoa ni undu wa ciugo icio cia gutumiriria na gututaurira iroto na ni wekaga wega ni gutuhe mawira we na ni huragirwo thimu tondu muira wohoro ucio ni gukwirite haria tukiambiriria Ngai andu ni marona Ngai kugerera wira uyu turaruta na riria mwahoya nao Ngai ageka maundu mega Ngai arokurathima muno na ni gikwiraga ndukananoge ni guka guku ndinginoga ugo wirutagira kuma Nyeri ndukananoge na ni njui Ngai ndagakwagira andu haha agukunyitirira niguo ni ngwenda tukirikiririo tuhoere na ukihe mwiroreri namba yaku ya thimu mundu ungikenda kwaraniria nawe na amenye haria angigukora. Thank you. Thengio muno niguo arata mwathani rekei tuhoe itondu mahoya ni cio irio cia mugendi niguo amen. Jehova Ngai gitina kiama na gitina gia kwihokwo we utuiguaga no turoraga na maitho matha mahinda-ini maya ni twagwita na ni twakwambararia na tondu turi aku Ngai ndungitutera mauthi ciugo ciaku ni twaigua ona uge wa maandiko maku ni twaweigua murithi mwega turi weru-ini uyu tukwenda utwarane na ithwe hinya-ini uyu wa thi Ngai ukorwo wi hamwe na ithwe ni amu ungitweherera no kuharagana na tondu ututuragia muoyo o mundu kuringana na kwenda gwaku mwathi mwega twakuhoya o mundu kuringana na bata wake munini na munene Ngai urowingirira mwathani mwega ni tuwi uhoro wa kuhonania umaga guoko-ini gwaku ni tuwi hinya wa mundu gukorwo ena hinya wa kuria na kunywa ciumanaga na kuriwe kiugo giaku ni tuwi mundu thiini wakio Ngai noyo utumaga thiini wa maundu maya mothe mekikaga Ngai uri giti-ini na tondu ni utwendete wega waku niguo twihokaga mahinda mari mothe tukiaria kiugo giaku Ngai uroririkana bururi witu urourugamia urouhanda kuria winainite Ngai urotuma urungare ituge ciaguo Ngai urocihanda na iture ni undu wa tha ciaku mwathani mwega kanitha citu urocirora na ritho ria tha ihinda-ini ria ithiriro Ngai ndukareke ituike cia guthira reke igie hinya mweru reke kugie no hotani mweru na nigetha wega waku wonekage kuo
nĩ ũndũ wa tha na ũtugi waku. Twahoya Ngai gĩkĩro-inĩ o gĩothe kĩa mĩciĩ itũ, kĩa ũndũ o wothe, kĩa mawĩra, kĩa ũndũ o wothe mũndũ arĩ thĩinĩ wakĩo. Ngai ũrorora na ritho rĩa tha, na tondũ nĩ wĩiguaga na nĩ wĩkaga ũrekĩra mũndũ o mũndũ kũringana na ũtugi waku Ngai. Twakũhoya nĩ ũndũ wa tha na wega waku ũtũtongorie arĩ kwenda-inĩ gwaku Ngai, na kwa mũrũguo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Thank you. Amen. Ni wega mũrata wa Mwathani. Namba yakwa nĩ 0706 874 216. Ũngĩhũrĩra namba ĩyo nĩ tũkwaranĩria. Namba ĩyo nĩ ĩrĩ WhatsApp, no utige ũndũ o wothe hau, ngĩkorwo nĩ prayer request kana ũndũ ũngĩenda twaranĩrie, ndĩho. Ngai atuĩke wa gũtũteithia maũndũ-inĩ mau. Na ngũcokia ngatho nĩ ũndũ wa andũ arĩa othe tũhoyaga nao hamwe WhatsApp-inĩ, tũkahunjia nao, ona arĩa othe manyitaga ũgeni na gĩkombe kĩa maĩ, ona arĩa mandeithagĩrĩria na fare. Ngai amarathime, Ngai ameke wega ũndũ-inĩ o wothe. Ngai aromũtongoria, Ngai aromũmenyerera. Arĩa nao mangĩnyenda nĩ nyonekaga Nyĩrĩ mũthenya wa Tuesday na Friday, na nĩ nyonekaga haha Gĩthũrai mũthenya wa Monday. Nĩ njũkaga tũkaranĩria na tũkahoya, Ngai akoneka na agatũtongoria. God bless you. Asante sana. Asanteni sana. We love you so much guys. Mugena ihinda rĩega. Amen. Mũndũ kwenda mahoya no akĩaranĩrie na apostle na nĩ ndĩmũrutagĩra wĩra ũyũ. Amen. Ũguo nĩ njugaga ũguo, nĩ njũĩ nĩ ndungata ya Ngai. Actually ona ingĩhũrĩrwo mũno thimũ nĩ mũndũ anjĩre ndeithia na ndungata ya Mwasaimo heanaga namba yake. Thank you. Na niĩ nĩ njũĩ apostle ndũngĩnia ngũca. So God bless you so much. We love you so much. Asanteni sana. Asante. Okay. God bless you. Wĩtĩkĩre ngũririkanie kaũndũ karĩa kega ngũharĩrĩirie gũkũ gwitũ. Angĩkorwo wĩ hau wĩ mũndũ mũgima, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu, wĩ mũtumia, na no wende kũran anything to do with production, video editing, video shooting, we are here for you. Nĩ tũgũkũhe kothi na tũkũrĩhie bei very reasonable. Tũraugire ti kũrĩhia, tũrarĩhia nĩ ta ya gũteithia, tondũ ũngĩkĩringithania na ũrĩa kũrĩa kũngĩ kũrĩhagio nĩ ũgũkora gũkũ gwitũ nĩ tũragũtwara wega mũno. Tũgũbundithia maũndũ macio mothe, maũndũ ma social media, maũndũ ma content creation. Just call us on 0724333313. Na oho ũngĩenda kũmenya ũhoro wĩgiĩ DJing, ũngĩmenya ndĩrakũrire he mũthuri ndatangathagĩra thimũ gũkũ. By the way, ndamũtangathagĩra wĩra wake wa gũthondeka thimũ na agĩkena mũno nĩ ũrĩa ndamũtangathĩria. Aranjĩra Saimo ona niĩ thaa ici rĩ, tondũ ndĩna workshop nene rĩ, ũngĩona mũndũ ũkwenda gũbundithio wĩra wĩgiĩ gũthondeka thimũ, na reke ndĩmwĩre ici thimũ mũrona andũ arĩa mabundi marĩa mekuo marathondeka thimũ, they are people who are very rich. Nĩ andũ atongu mũno, tondũ gĩkĩ nĩ kĩndũ ũtangĩhota ku avoid. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na thimũ, na thimũ yaku yanathũka. Thimũ cithũkaga o mũthenya, mara nĩ ĩgũire, nĩ renda gĩcicio, mara nĩ renda charger, mara nĩ renda gwĩkĩrwo ngai higa, maũndũ macio mothe. Ũngĩenda kũmenya ũndũ ta ũcio, hihi gũthondeka thimũ, na nĩ ũndũ mwega mũno ũngĩthiĩ wĩrute na mweri ũmwe mĩeri ĩrĩ wĩige workshop yaku, wambĩrĩrie gũthondekagĩra andũ thimũ, wambĩrĩrie kũmenderia accessories, na mũtũrĩre ũthiĩ na mbere wone ũkiumĩra. Ta rĩu mũthuri ũcio ndakwĩra ũhoro wake actually ngwĩciria hĩndĩ ĩyo ndamũtangathagĩra nĩguo ambĩtie, na thaa ici ingĩgũtwara harĩa arĩ nĩ mũndũ ũthiĩte wega mũno. Ũngĩtũhũrĩra na namba itũ 0724333313, twaranĩrie, nĩ tũgũkũhe, ona ithuĩ no tũkũhe advice, ona watũrehera mwanake waku gũkũ mũirĩtu twamũthikĩrĩria tũkamenya tũngĩmũhe field ĩno nĩ njega mũno, haha no hamwagĩrĩre ũguo nĩgetha tũthiĩ ũguo tũkũranĩtie. God bless you so much and we love you so much. Hello guys, how are you doing? Mũrĩ okuo wega? Niĩ ndĩrĩ okuo wega. Karibuni sana. Twamũnyita ũgeni haha, ndũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Tayari Lands and Housing, na twĩ mũgũnda ngwĩciria nĩ mũratuona, na nĩ ndĩkĩmwĩraga mwakĩona twĩ handũ ta haha tũrũgamĩte na director na kamori, mũkamenyaga nĩ maũndũ mega twamũrehera. Tũmũthĩ handũ harĩa tũrĩ nĩ handũ hega mũno. Twĩ hakuhĩ na taũni, tũtindaga tũkĩgweta gũkũ kabati, na ngagĩkena mũno nĩ ũndũ wa director gũkorwo atuoneire kĩndũ haha. So karibuni sana,
Njoke ndumucokerie ngatho inyuo the subscribers ni gwitikira tukinye 200. Thank you so much. Ngai amurathime muno na muthie na mbere go subscribe. Na riu subscribers 200 riu director ngwiciria no wona gibarwa ni kiari to hatondu andu 200 no nginya tomaceto. Ugo no nginya haha ukimenye pace iri gututwara nayo. So uko karibu sana. Mureke tugeithio ni Kamori, coke tugeithio ni director, tuthie tioguo. Asante. Yes. Mwiroreri wa Saimo K TV. Kamori wa tayari. Muthe ndina gikeno Saimo. Nyabe ndimageithita na mera niki kiagendia. Ni mbere me karibu muno guku gwa tayari. Na o uria twambirie kuruta wira mwega Saimo. Tutire twagonderera. Nyenda kumahutiria horo wa taito, ndimere taito no turaruta. O to uria tweranire. Guciria tha ici andu aria twina thire ni a musingi na ne jo icio director ni aratengerania muno nacio na tutanathie muno ni ikuma koguo ndikimere umuthi twi kundu gwitagwo Kabati. Icio ni project iria twitaga Kabati View. Kuga we mugunda ni urona town ire ya Kabati. Niguo haha Saimo twanendia muno ni njui andu mona mbica ni mekuona kikimageithie ndimere maikare hau mona video marika uria twikaga niguo riu nake director agitutaririe na agitwire wega wa guku. Very true. Yes. Ndunamera haha ni haria hatarugamaga haria tutangathaga utuku bairo cine cigakorwo cithirite. So wakiona video ino niguo tugaga ona ihenya to uria kungihotekeka ukehika na ihenya. Director karibu sana. Asante sana Saimo. Niguo no gugicokeria Ngai ngatho nundu wa gutukinyaniria ihinda riri niguo makiria kugeithia andu aya itu tukoretwo tutwaranite o wega riu Saimo niguo na nigwa kahinda kanene muno na tukarutithania na ngiona maundu mangi matari wira-ini wa migunda. Kwina angi maigaga turenda muturorere twakenda gwaka handu hana he kundu kungiona ndiragura kundu tutendagia turorere boundaries. Very true. Koguo ni tutwaranite nao na tugakia na a very good bond. Niguo koguo ni tucokeirie Ngai ngatho nundu wa gutukinyaniria ihinda riri niguo na ni athiete tutwarithitie tariu Saimo ni mugunda tutarari ona tariu gaka ni karia tuhithagira ni twaruta iria cie thifu no tugakira Ngai ni wega ni tondu ni athiete atutwarite na no tuguthie tukiigithanagia hamwe. Very true. Yes. Gako ni bia ni ngiakoya gothe ngwire tuini Saimo ngwire ka ngunjirio ni kindu kiega muno muno riu Saimo ri guku ri no Kanani niguo Kanani mundu ni akorigwo uga ni Kanani tuga ni bururi wa iria na uki niguo na Saimo ni tukoretwo guku. Very true. Riu miaka irorete na tukiendia kundu kuriku guku tariu mugunda uria wi haria twawendetie like 2 or 3 years ago na no tuthiite na andu ona rimwe ni makoragwo ona tari amwe tariu ni mekwirorera na matwira ni turenda kindu hau hakuhi niguo koguo riu ni hindi tumareheire kindu kiriku kindu kiu no ni undu wa mundu uria toi kuria turaririria tukwiraga hindi ciothe ati tumaga haria mwena wa Thika niguo kana Nairobi tukagera bara itagwo Garissa Road. Garissa Road niyo itwikanyitanagia matura ma Matu Mwingi guthie nginya Garissa no twakinya haria Matu ri tugokaga hanini tukindu ta 10 minutes kana 5 minutes tukaingira guoko gwaku kwa right handu twitaga the Greater Northern Corridor. Yes. Na niyo ngwiraga project hiyo ni imwe area yetagwo ya Vision 2030. Very true. Ya kunyitithania the main tracks cia bara ikanyitithania iria twitaga A2 ya guthina Isiolo na Nanyuki ikanyitithania Garissa Road iyo tumitaga A7 na ikanyitithania na ndira kwira area ya Mombasa Road niguo unjira riu thiete Kibwezi uguo igathie kanyita riu Mombasa Road ugaikuruka Mombasa niguo na no abate nayo riu ningi uimire Mali uikuruke uthie nginya Tanzania
uthie nginya gwetagwo atia Loitogito ni Loitogito nona ni kwega muno uingire nginya Tanzania niguo koguo bara ino ni ngwiraga is a major corridor yes no ngienda kumenya bara ni major corridor tarora traffic iria ikuo na especially transit traffic marori maria maragera hau taru magerori maingi mathika maticoka na kuria magera geriko na handu ha kanyonyonga ni handu ndoni riu niho mareka ni urerekerirwo niki katari tondu wa rori iria cie mwena uyu niguo iria irarehe maundu na guku na ni gukirio na ingi cia mithanga ikuwa mithanga guku niguo koguo uguo gukwira waingira riu Greater Northern Corridor wihe ndagika ciaku 10 na ithano ugukorwo town iria ukuona nene itagwo Kabati niguo hine kurite hindi yo gigutiari uguo wi Kabati ri Saimo amba uingira hau supermarket hena nene muno aya tumai kana gathota niguo riu kuma hau tondu ni ta wakinya tondu kuma hau ona ngiuga guthie maguru o kahoro kirora matura ndagika ciaku 10 wi mugunda-ini niguo ungioya uguo oe nduthi ndagika ciaku 2 wi mugunda-ini very true koguo mugunda uyu ni mugunda wi very strategic na ni ngwiraga tondu town iria ni irakura Saimo na town iria tugiuka yari ya Ndoro town iria ona ni iria ndagiuka ri gutakiri petrol station imwe na riu kwina cigana riu kwina more than 4 petrol stations kwi bengi ciukite Masako niguo thoko ni makiirwo hau aya ni kuku gutakiri tugiuka gwakiri nyumba ria yari nene muno yakiri na ngorofa 2 thaici ona iria ciina ngorofa 4-5 na ndiwe ni cigana ni nyingi muno koguo ni town irakura in fact ngwiraga Saimo thaici hau ungithie mukia ya town ini iria ciina kuria thutha tithi wa 2.5 iria cia thutha icia cie mbere ici cie mbere no nga kuma 3.5 3.5 unjira mwendagirio nga 400 kifurati kimwe wonaga hau twenda irio hau 100 mau tukimera ithuĩ turenda migunda na mukirakara muno ni kwenderio bro anikio twiraga andu wana tugikwira ati thaa ici igana ria 200 diga ati kurora we oka wigire ako wina cio ona ko nduri igirira kiria wina kio ici ingi uthio hoete Ngai akuhotithie tondu ndakwira Saimo ithuĩ tugiuka twendagirio broti 100 mau umuthi uyu yakitwo flat ya ngorofa 5 koguo riu agikinya hau Saimo riu ugugiuka niguo uingire haha mugunda-ini is only 1 kilometer kuma haria tamak na kuma center-ini ugikinya thiini wa mugunda niguo akinya mugunda Saimo ri kou mai ni kuri thitima tio no thitima haha mĩciĩ nĩ wona ũrĩa gwakĩtwo Saimo ĩno yothe na teno Saimo ngwĩre ĩno yakwo ithuĩ tũgĩũka haha mũciĩ ũrĩa wakĩtwo no ũrĩa tu ĩno ĩngĩ yothe ũrona nĩ hĩndĩ yakwo no ndwarĩ ho mwena ũyũ nĩ warĩ ho ũrĩa ũmwe no ũyũ imwe nĩ gwakwa yakĩtwo ĩno no gwakwa yakĩtwo koguo nĩ ũrona gĩkĩro kĩrĩa kũndũ gũkũ kũrakorana nakĩo na gũkũ ndakwĩra ti rĩa mbere andũ a mbere no makwĩre twamendeirie broti iria tũgĩcoka tũgĩikũrũka bĩci ĩngĩ hau kĩanda na rĩu tũtikĩrĩ no ũyũ nĩ ũrĩa mwĩnyitagĩra ũguo mũkaiga atĩrĩrĩ ona ithuĩ rĩ tikwenda ciana citũ igagĩtũragia no tũkuonaga kũrĩa mitandao akau twaigua broti rĩu nĩ mirioni 10 ciaku ciaha rĩu koguo tũgakiuga atĩrĩrĩ gũkũ nĩ kũndũ kwega na nĩ tũra welcome andũ aitũ nĩgetha moke maigithie na Saimo nĩ tũkenete tondu hindi ciothe twetana taru tutirana na mugunda tuikarite almost 2 or 3 weeks tutari u turakiona kiria githefo ri mundu ndakiruta kiria igeire very true riu turakiona twambe tunengere andu aya itu tondu ni otoria wa njira tuingiri magana maigana meri
na rĩu ngwĩciria nĩ tũkinyĩtie cia 2,000 kwendia wakĩona percentage ngiri 3 percentage tũrĩ o kũraihu mũno koguo tũgahoya Ngai athiĩ atũteithĩtie nĩgetha tũthiĩ tũtwaranĩte na tũthiĩ tũgĩkũragia area ĩno na tũgĩthiĩ tũgĩkũraga twĩ hamwe na o ta ũrĩa tũkwĩraga ithuĩ nĩ twendaga atĩ twacemania na hau atĩ ũgakorwo wũira testimony atĩ ũrĩa wanjĩkire ithuĩ nĩ tũkenaga nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩkũ to mũthĩ Kamoria kũheaga rũgano rwa mũndũ endeirie kũmũgerera okire agĩcetũ gũkũ na akĩiga wĩra akera Kamoria ũrĩa wanjĩkire we kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ o tũkĩonaga kĩrĩa tũrona kĩnini rĩ tũgacoka tũgakenera Ngai nĩ ũndũ wa testimonies ta icio. Very true. Yes. Thengiũ mũno ona nĩ hũragĩrwo thimũ mũno nĩ andũ moka na kũringana na ũrĩa makenaga tondũ ngwĩciria andũ tene nĩ marĩ na rĩrĩ nĩ mathũkĩtio hakiri ũhoro wĩgiĩ na gũkũ mĩena ĩno no rĩu mũndũ okaga akona kumbe nĩ kũndũ gũikaragwo kumbe ta rĩu haha ona mũndũ angĩũka nake mũciĩ wake rĩ hakuhĩ na taũni rĩ mathukuru gũkũ ndonire nginya ciana itwaragwo na mbari mathukuru mega mũno kũndũ gũkũ kwĩna mabengi kwĩna indo ciothe ya ũngĩenda na no akĩigua nĩ hakuhĩ na taũni ya Kabati na tuga nĩ kũrĩ mũndũ aiguaga Kabati ageciria nĩ Kabati ĩrĩa ya Mũrang'a nĩ gũkũ mwena ũyũ wa Matu Kabati ĩno ngwĩciria nĩ phase K ĩno tondũ twanendia broti haha twanendia mũno haha no Kamori nĩ agũtwĩra maũndũ macio no ũbange thank you mũno director Kamori rĩu nĩ ũgũtũhe mathogora na no twĩre mũndũ ũngĩkĩenda gũka site ofici maũndũ mau mothe mwĩroreri wakwa nani nĩ ndacokereria Saimo nyambe ngũrĩkĩri karũgano kau ka mũthuri ũcio ũretwo John ona nĩ tũkũmũgerera by the way ena nduka nene mũno haha aragũrire kĩa Kathiani Kathiani rĩu arokire kũnjũria atĩ kana ũcio mariganĩtie rĩ no amwenderie na nĩ kaũndũ ndĩrenda atwĩre mwĩroreri witũ Saimo K nĩ nyonete gwĩ customers kĩmwenderie kĩerĩ ena ũhoti wa kũgũra 2 kana 3 no akagĩa kaguoya akona reke nyambe ngũre kĩmwe ndĩmwĩre we wĩ hau na wĩna ũhoti wa kũgũra more than one plot ĩtĩkagĩra rĩrĩa wĩna ũhoti ũkanyitithania ciaku tondũ andũ aya moka site rĩ macokaga gũka kũnjũria kana neighbor no wanyita koguo ndĩma encourage ona wĩ haraihu ũguo wonaga mbica ici tũgĩtangatha ona woka site no guo gakora Saimo gũkũ tũragĩgwĩta Kabati View phase 3 tũgatinia 50 by 100 plots twendagia mũgũnda na title ũrĩa ũkũgũra cash nĩ 100 rĩa 50 peke yake mũgũnda wĩ hakuhĩ na taũni ya Kabati 150 peke yake nake ũrĩa ũkũgũra na installment nĩwe tugaga wambe ũbuku na kuma 50 ici ingĩ o mweri ũkarĩhaga kĩndũ kũringana na ũhoti waku mĩeri 6 ĩgĩthira ũkarĩkia kũrĩha tũkũmwenderia 100 rĩmwe rĩa 70 na nĩ plot na title gũtirĩ mbia ingĩ ũgacoka kwĩrwo wongerere koguo ndĩmere mũndũ wĩ area nĩ mwĩre tũrĩ o harĩa Thĩka harĩa mũno ngwĩraga hoĩkaine area yoĩkaine Gatitũ Thĩka Gatitũ tũriganĩtie na hoteli ĩtagwo Crevas Hotel building ĩtagwo Emco Plaza building third floor room 302 nĩ egũtũkora nake mũndũ ũngĩenda gũtũkinyĩra na thimũ namba itũ no ĩrĩa hũthũ 0715999909 Saimo ndĩmere wona video ĩno mũgũnda ũyũ ndũngĩikara haha nĩ twendetie mũno na nĩ njũĩ ona kwĩ andũ marahĩtũkirwo nĩ mũgũnda twĩrĩga kwendia haha koguo tũhũrĩre thimũ tũkũhe mabu tũgũteithia ũrĩa ũgũthura kĩa gĩaku tũgũtũmĩre njĩra ĩrĩa ũkũrĩha nayo ũrĩhe tũkũhe agreement ũheo rĩthiti mĩeri 2 ĩgĩthira Saimo tũgakũhe title rĩtwa-inĩ rĩaku yes asante sana thank you mũno na nĩ mwakĩheo namba ya thimũ mũndũ ũngĩenda gũka site mũndũ ũngĩenda gũka ofici mũndũ ũngĩenda kũbuka kũnene namba ĩyo nĩyo ũkũhũthĩra mwaranĩrie na Mr Kamori na handũ haha niĩ ndĩta Saimo K handũ haha nĩ ndakuashua atĩ nĩ handũ hega mũno ũngĩũka no seto
na maisha maku mathie na mbere. Director ndugitwire ciugo cia mwisho turikie. Simon no tugira tucokerie Ngai ngatho ndu uria tutwarithitie na ndu wa andu aya itu niguo kwire undu umwe Simon andu aingi aya aitu customers citu niguo ona Ngai ni akoretwo magiteire kuma na mauru maingi niguo no konaga ona andu aingi ni anini muno makoragwo maremereirwo na ni kuriha anini muno no na wega wao na acia nini no igua agikwira niiri ni kaundu gaka na gaka na gaka ndehokete ni hekire ati haremereire no ngurikire ngurikireria kugo tugacokeria muno ngatho tugacokeria Ngai witu ngatho ni gutukinyaniria ona guthie atutwarithitie turi hamwe Simon niguo akuga asante sana niguo asante sana ona ni ngenete muno ni kurutithania wira ni nyuka hinda kau gothe itari ndaumwo na njira kero we Simon we niwe watureheire andu aya na ithuĩ ni ukumenya ni ithuĩ thengiũ muno ni gukorwo muri hokeku kuri eroreri itu kuri customers na kuri mafans maya makwa na kambuni ino irotura so God bless you so much ona inyuĩ eroreri ni undu wa gwitikira kwihoka tayari gwitikira kunjihoka na ni tumwendete muno na muthi na mbere gu subscribe asanteni sana.